Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mko wazima katika Bwana? Nami ni mzima. Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya nafasi ambayo nimepewa kulinena neno la Bwana mbele zenu na mbele za Mungu wa mbinguni. Na nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo Bwana amenikirimia kuweko mbele zake na kuwa katikati ya walioamini, na pia kulinena neno hili. Najua ya kwamba sio kawaida. Ni wengi sana ambao walipenda kuwa pamoja katika imani, katika kunena, katika mambo haya ambayo tunayoifanya, lakini hawawezi. Lakini namtukuza Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zake ambazo ametufikishia. Mchana wa leo nimeokoka na Yesu ni Bwana, na ninamwabudu kwa sababu ya ni mwaminifu. Amekuwa nguvu zangu, amekuwa uwezo wangu, amekuwa kibirio langu, nami nazidi kumtukuza kwa sababu ya ni mwaminifu. Jina lake Bwana litukuzwe. Nataka kuingia katika neno la siku ya leo. Na hili neno ambalo niliwaambia ambao tulikuwa pamoja nao siku ya Jumapili, ya kwamba Bwana alinizungumzia wakati nilipokuwa mahala fulani, na nikasikia neno hili likiwa nzito sana kwangu, na nikasikia neno hili ndilo Bwana amenena na maisha yangu. Na ninaomba ya kwamba leo niwanenee kwa lugha ya Kikuyu, kwa sababu ya ambao hawatasikia lugha ya Kiswahili, hawajasikia lugha. Si tumekaa bila kuhubiri kwa lugha ya Kikuyu? Kwa hivyo kuna watu ambao hawasikii, na nimepokea messages kadhaa. Mtu anasema ya kwamba ulinena na ukanena kwa lugha ya Kiswahili wiki kama 3-4, na kwa hivyo hatujafikiwa na neno kikamilifu. Leo ningependa kunena kwa lugha ya Kikuyu, na ninaomba ya kwamba nimeitayarisha kwa Kiingereza, na kwa hivyo nitainena kutoka kwa Kiingereza niweke kwa Kikuyu, ili tukaweza kuanenea wengine ambao hawawezi kusikia lugha hii kikamilifu. Jina lake Bwana litukuzwe. Leo nataka kunena kitu kinaitwa passing on a narrow way. Sema kwa nguvu, passing on a narrow way. Neno hili ambalo linasema ya kwamba tuipitieni njia nyembamba, linanena kuhusu nini? Wakati ninaponena maisha yako, wakati neno hili linazungumzwa, linakupa nini na linakupatia nini? Mwelekeo wako katika neno hili, wakati ninaponenwa na mchungaji wala mtu yeyote ambaye ametayarishiwa neno hili kulinena, linakuzungumzia namna gani katika maisha yako? Linanena vipi katikati ya roho yako? Ni kitu gani ambacho kinachonenwa ndani yako wakati unaposikia ya kwamba ipitieni katika njia nyembamba? Njia nyembamba tunaweza kuchukua kwa njia nyingi. Unaweza kusema ya kwamba ulipitia mahali ambapo palikuwa na njia nyembamba, hiyo ni sawa. Lakini wakati neno hili linaposema ya kwamba tupitie katika njia hii nyembamba, tunajiona kiroho peke yake, lakini kile ambacho kinacho apply in the spirit, still it is applies in the physical. Hallelujah. Na kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kupitia njia nyembamba. Ninataka ujiambie na moyo wako ya kwamba ni wakati wa kupitia katika njia nyembamba. Jina lake Bwana litukuzwe. Ni wakati wa kupitia katika njia nyembamba. Na tumepitia njia nyingi ambazo ni njia pana. Tumepitia katika anasa ambayo ni njia pana. Tumepitia katika utajiri ambao ni njia pana. Tumepitia bila shida ambao ni njia pana. Hallelujah. Tumepitia katika maisha ambayo yamekuwa na kila kitu ambacho tunachokihitaji, ambayo ni njia pana. Wakati huu tukiulizwa, kila mmoja anasema ya kwamba biashara zimeenda chini. Ndio ama ni uongo? Tunasema ya kwamba maisha yameenda chini, uchumi umeenda chini, hatuna fedha, hatuna kitu cha kufanya. Maduka yanafujwa kama hii yetu ya hapa kanisani. Leo nimepata usiku imefujwa na wakora. Unajaribu kuweka vitu vyako kidogo, lakini wanakora wanakuja usiku na wanabeba. Hizo ambazo tunazozipitia sasa zinaitwa njia nyembamba. Na kwa hivyo wakati itakapofika ya kupitia katika njia hii, ni mambo gani ambayo tunapaswa kusikia ama kuangalia ndani ya maisha yetu? Na acha niwaambie kanisa la Kristo, njia nyembamba zinakuja katika maisha yako kwa njia nyingi. Njia nyembamba inafika kwa maisha yako kwa njia nyingi, lakini kwa hii leo wacha tuinene, tusikie vile maandiko yanavyosema. Na the key verse in this, it is from the book of Matthew chapter 7 and verses 13. Mathayo, nilikuwa nimesema na hubiri na Kikuyu. Lakini tuingira thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 13 mũgwanja mũhari wa 13. Gwĩciria nĩ tũtonyetwo nĩ roho wa Gĩthweri.
Biblia yangu ya Kiingereza inasema, enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy, but leads to destruction. But those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are very few. Jina lake Bwana litukuzwe. Mwathani arokumio. Ati tonyerai muromo uria muceke. Tonyerai muromo uria muceke. Nigukorwo muromo ni mwarie, ona njira ni njaramu iria ikinyaga kundu kuria gwa kurira, na andu aria mamitonyagĩra ho ni aingi. Nigukorwo muromo ni muceke, ona njira ni ngunderu iria ikinyaga kuria kwi muoyo, na andu aria mamionaga ni anyinyi. Mwathani arorathima kiugo giake. Hinda ndireciragia uhoro wa kiugo giki kiaririo ni Mathayo, na gikiario ni Luka, na no uthome Luka 13 muhari wa 24. No wandike hau kianda Luka 13 muhari wa 24. It still speaks the same, no ni tukumithoma nigetha to give the difference between the two words. Ndirenda kwaria njuge ati riria Jesu aragia augire tonyerai muromo uria muceke, tondu miromo ni kuri muromo mwarie. Naguo muromo uyu kana muromo uyu mwarie ni kuga a gate. Ino njarie itwaraga andu into distractions, itwaraga andu kũra-inĩ kana maũndũ-inĩ ma kũra. Ndĩtonyagia andũ muoyo-inĩ, ndĩkĩraga andũ muoyo. Njĩra ĩno ĩtagwo njarie, no njĩra ĩno njeke ĩgeragwo andũ arĩa mamĩgeraga na maumĩra mwena ũrĩa ĩkaumaumĩria kũndũ kwega. No mage indo nyingĩ njega na no mage ũndũ wa bata mangĩrahĩra. No Ngai arogocwo na arokumio tondũ kũrĩa moimagĩrĩra nĩ kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kuumĩrĩra. No njĩra njarie andũ manamĩgerera, tondũ kũrĩa andũ matarĩ watho ũmagiaga. Harĩ andũ ta rĩu mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe tũtiragiagwo nĩ watho wa gũcemania kanitha-inĩ, tũtiragiagwo nĩ watho wa gũcemania baa, tũtiragiagwo nĩ watho wa gũcemania thoko, tũtiragiagwo nĩ watho wa gũcemania harĩa tũngĩenda gũcemania. Kũrĩa guothe tũrenda kũgomana nĩkuo tũragomanaga. No kĩrĩa kũngĩrathire nĩ atĩ thutha wa maũndũ macio nĩ ũngĩrakorire andũ aingĩ mũno morĩire kwa ngoma. Ihinda rĩrĩ ndĩragoca Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ njĩra ĩrĩa njeke ĩragererwo. Arĩa maranyuaga aingĩ rĩu matiranyua, arĩa mararĩ na maũndũ mao marekaga rĩu matireka. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ haha nĩ andũ othe no nginya mende Ngai, mende kana matiende. Riumĩrĩra rĩa njĩra ĩno nĩ muoyo-inĩ. Mwathani aroneneha. Tondũ andũ arĩa angĩ marageraga njĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ njarie ĩrarĩ na mathĩna maingĩ. Ona ithuĩ noguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo meiyũrĩtwo matũũra-inĩ maya tũrĩ. Ona amwe nĩ a kanitha, ona angĩ nĩ a bata mũno magongona-inĩ mao. No kĩrĩa kĩna ma nĩ atĩ maumĩrĩra marĩa mangĩraumĩrĩire okorwo Jesũ nĩ arokire ti muoyo-inĩ wa tene na tene, nĩ kũũra-inĩ kwa nginya tene na tene. Na nĩkĩo rĩo nginya tũgererio gacĩra-inĩ gaceke, gacĩra-inĩ karĩa tũkumĩrĩra handũ, tondũ Ngai wa matu-inĩ ena bata na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Andũ mangĩgĩa na ũtonga na magĩe na indo na magĩe na kĩrĩa gĩothe mendaga, nĩ makinyaga handũ makariganĩrwo nĩ Ngai, makaga kũmũririkana. Ndĩracemanirie na mũthuri ũmwe twainaga nake gũkũ matũũra ma Naivasha. Twatũrĩte twakĩte nake mĩaka ĩyo, twatũũraga tũthiaga na tũmĩithikiri, twatũũraga tũthiũrũkaga gũkũ tũgethaga mawĩra na tũtingĩona. No ũmũthĩ nĩ gĩtonga kĩnene mũno itũũra-inĩ rĩa Naivasha nĩ mũndũ wĩ mbeca nyingĩ. No rĩrĩa ndĩracemanirie nake ndĩrakorire aigĩte njohi ngari-inĩ yake. Ndĩramũria mburatha ĩno nĩ yake, na nĩ Sunday ĩno ĩrahĩtũkire. Aranjĩra niĩ nĩ ndanyuire, niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna tondũ rĩu nĩ ndagĩire tũindo. Ndĩramwĩra nĩ ũũru mũno kũriganĩrwo nĩ Ngai. Njĩra ĩno njarie no ĩtũme ũriganĩrwo nĩ Ngai. Njĩra ĩno njarie no ĩtũme wage kũmenya Ngai nũ. Njĩra ĩno njagĩrĩire no ũtũũre na ũkoranwo na kĩrĩa gĩothe watũũrĩte wĩkĩte. Na maandĩko moigaga atĩ ũrĩa waneka rĩrĩa ũkariganĩrwo nĩwe ndũkaririkanwo orĩ ona kana rĩ. Wĩra ũcio nĩ kũũra ũraga. Na koguo rĩmwe Ngai nĩ atũtonyagia njĩra-inĩ njeke. Hallelujah. Na njĩra-inĩ ĩno njeke tũtonyagio nĩgetha tumĩrĩre kũrĩa Ngai angĩenda. Tondũ njĩra ĩno njeke ĩgeragĩria andũ arĩa mamĩgeraga nĩ anyinyi, no harĩa moimagĩrĩra nĩ handũ hega. Na rĩrĩa njĩra njariĩ ĩgeragwo nĩ andũ aingĩ,
Ũngĩthiĩ makanitha-inĩ hĩndĩ ya mahingũrĩtwo, no ũkore makanitha maingĩ gũtirĩ ngari ona ĩmwe. No ũkore mbainĩ kũiyũrĩte ngari magana. Ti tondũ wake, tondũ njĩra ĩrĩa njarie ndĩrĩ watho, njĩra ĩrĩa njarie ndĩrĩ kwĩrora, njĩra ĩrĩa njarie no ũkome handũ o hothe, njĩra ĩrĩa njarie no ũrare handũ o hothe, njĩra ĩyo njarie no ũnyue kĩndũ o gĩothe, na no warie ũrĩa ũngĩenda. Hallelujah. No ĩno njeke ĩ watho. Praise be to the name of the Lord. Na kwa hivyo katika njia hii ambayo ni nyembamba inatufanya ya kwamba tuwe katika sheria, inatufanya tuwe katika mwenendo ambao ni wa kujiangalia, inatufanya tupitie katika njia ambayo tunapaswa kuwa nayo, na maisha yetu ambayo tuko nayo yatatokea tukiwa wazima. Tuangalie watu kadhaa ambao waliyepitia katika njia nyembamba ni nini walichofanya. Katika kitabu cha Ayubu 1. Tuingie katika kitabu cha Ayubu 1. Na mstari wa kwanza. Ayubu ĩmwe na mũhari wake ambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩa? Ũhoro wa njĩra njeke na nĩyo ngũgerera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũkuona maumĩrĩra ma maũndũ maya mothe. Ayubu ĩmwe mũhari wa mbere. Ayubu ĩmwe mũhari wa mbere. Gũikũrũka kĩanda igũkũra nĩ nginya hane tũgũthoma. Maandĩko marauga nĩ kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu etagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke, na kũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru, na nĩ arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru, na nĩaciarĩire ariũ 7 na airĩtu 3. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agatuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ arĩa othe a mwena wa irathĩro, na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao mũthenya wake wakinya, na nĩekenagĩra nĩamarekanagia magetaga ariũ airĩtu acio 3 a ithe wao moke na marĩe hamwe nao, na nĩgwekaga atĩrĩ mũthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩgũtũmana atũmanaga akamatheria, agacokagĩra rũcinĩ tene akarutaga mahaki ma njino maringaine na mũigana wao, nĩgũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩmahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragia gwĩka ũguo. Na rĩrĩ, hau nĩho ũhoro ũrambĩrĩria. Kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere-inĩ ya Jehova, na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akĩmwĩra, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũcera kuo handũ o handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke, na nĩ kũrũngĩrĩra na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, akiuga he Ayubu rĩ, kaĩ agĩtigĩrĩte Ngai tũhũ? Githĩ ti kũmũrigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake ona indo ciake ciothe? Kũmũrathima nĩ ũmũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũkaingĩha thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ, rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko ũhutie gĩko gĩake. Ayubu nĩahĩtũkĩire gatagatĩ-inĩ ka njĩra njarie ihinda iraihu. Nĩ ũraigua arĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtongu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Uzu. Maandĩko moigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũtongu kũmũkĩra. Arĩ na ariũ 7 na ciana 3 cia airĩtu. Arĩ na ng'ombe 1000 nyingĩ. Ũngĩthikĩrĩria waigua ndegwa
macoki 500 nĩ ciugo 500 iria itangĩamenyekire kiugo kĩiganaga atĩa na kĩngĩaiganĩrire kĩ. Ũguo ng'ombe ciake itingĩatarĩkire ta ciana. Arĩ na mũtumia na arĩ na indo. Maandĩko moiga arĩ na ndungata cia airĩtu arĩa matangĩamenyekire marĩ aigana. Nĩkĩo gwatuĩka arĩ na ndungata cia airĩtu nyingĩ mũno iria ciatungataga mũciĩ wake. No wĩcirie mũndũ ũyũ arĩ mũtongu kĩwango kĩrĩkũ, tondũ ona kũrĩa tũĩ kwandĩkĩtwo aitumia a mawĩra gũkũ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Kenya mandĩkagwo 2 kana 3. No nĩ ũkũigua Ayubu matiatarĩkaga. Ciana ciake nĩ ciatarĩkire nĩguo kana ca. Airĩtu ake nĩ matarĩkire, no atungati a nyũmba yake matiatarĩkire. Na andũ arĩa marutaga wĩra gwake matiatarĩkire. Ayubu arĩ na indo iria ciothe angĩendire. Ciana ciake ici 7 nĩ tondũ wa kũingĩhĩrwo nĩ indo. Na arĩa marĩ na maũndũ mothe mega, marĩa kĩrĩa mangĩ kĩamathĩnagia mũno nĩ kũgomana kwao nĩgetha marĩanĩre na manyuanĩre. Na nĩ metĩkĩrĩtio gwĩta atumia arĩa kana airĩtu aya ao atatũ. Na airĩtu aya ao atatũ ngwĩra nĩ mahikĩte ndiũĩ. Ũguo nĩ mokaga hamwe na ciana ciao tondũ nĩguo twaigua atĩ nĩ mametaga. Ĩtikuga matiakoragwo hamwe nao. Ũguo nĩ kuonania ciana ici ciarĩ na indo ciothe na kĩrĩa gĩothe mangĩendire marĩ nakĩo. Yarĩ njĩra njariĩ gatagatĩ-inĩ kao. Magerete njĩra ĩrĩa yothe yarĩ ho. Ithe nĩ etagwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, no tondũ ithe nĩ endete Ngai na nĩ amwĩtigĩrĩte mũno, augaga we atigwo akĩruta magongona nĩ tondũ wao magomana. Praise be to the name of the Lord. We agĩikara akerete o gacĩra-inĩ kau ka Ngai na ndangĩendire kũgera njĩra ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ekaga maũndũ maya rĩ, Biblia yoiga atĩrĩrĩ, arutaga magongona o hĩndĩ o yothe magomanaga, na rũcinĩ nĩ arokaga kũruta magongona nĩ ũndũ wa ciana ciake, tondũ nĩ aĩraga ciana ici rĩ no cithiĩ ciĩka maũndũ marĩa we Ngai atangĩendire. Andũ mũndũ ũyũ agĩkorwo arĩ na magongona ma magegania, no nĩ tondũ arĩ na wariĩ wa gĩthemba o gĩothe. Hatirĩ mwana ona ũmwe angĩahogoririe ũguo na ndona irio ciake. Ndegwa ciugo 500 rĩ nĩ kũndũ kũnene mũno. Ũguo nĩ kuga nginya ta kũndũ ta Karatĩ, tondũ ta Kĩnamba gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Kĩnangobu kwarĩ ng'ombe ciake na kwarĩ na indo ciake, tondũ indo ici citingĩarĩire gacagi kanini na itingĩarĩire handũ hanini. Ti kuga atĩ ona Naikuru no gũkorwo kwarĩ o gwake. Nĩ kuonania mũndũ ũyũ arĩ na indo nyingĩ na na bata mũnene. Na mũndũ ũyũ rĩ, Ngai rĩ, hĩndĩ ĩmwe ciana cia Ngai igĩthiĩ gũcera na rĩrĩa ciagomanĩte harĩ we rĩ, maandĩko maroiga Saitani agĩũka hamwe nao. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie ho rĩ, Biblia ya Ngai irauga wega mũno, Saitani akĩũrio Saitani uma kũ, nake akiuga nyuma kũriũnga thĩ, akiuga nyuma gũthiũrũrũka, akĩũrio nĩ wa consider. Na hau nĩho ndĩ rĩu. Ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu, mũndũ ũnyendete, mũndũ wendete kũigua Ngai na nĩ athũira ũru, mũndũ wendete kĩgongona na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Akiuga nĩ ndamuona, no akĩmwĩra mũndũ ũcio ndagwĩtigĩrĩte, mũndũ ũcio ndakwendete, mũndũ ũcio ndetigĩrĩte rĩtwa rĩaku. Kĩrĩa wĩkĩte nĩ rũirigo ũmũirigĩire, ũkamũhe ũtonga, ũkamũhe indo, ũkamũhe maũndũ maingĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ ũyũ aikare ena kĩrĩa gĩothe angĩka atĩ, akĩmwĩra tambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo ciake wone ndakwendete, tambũrũkia guoko gwaku ũhutie kĩrĩa gĩothe enakĩo wone ndakwendete. Hĩndĩ ĩyo Saitani akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ndamũiga guoko-inĩ gwaku. Thikĩrĩriai kanitha wa Ngai, hĩndĩ mwaria Ngai nĩ marathire kũgomana na Ngai mwaka wa 2019, na hĩndĩ ya marathire kũgomana rĩ, Saitani arorio nĩ wa consider kanitha wakwa, aroiga we niĩ nyuma kũriũnga thĩ, no nĩ ndarora kanitha waku, ndona kĩrĩa wekĩte no kĩndũ kĩmwe, ũmahete kũgomanaga o Sunday mbere-inĩ yaku, makĩinaga makĩrũgarũgaga na makĩhoyaga, makĩinaga na magĩgwĩtigagĩra, no ningĩ nĩ ũmahete ũtonga, ũkamahe indo mĩhuko-inĩ yao, ũkamahe mbeca, ũkamahe kĩrĩa gĩothe mangĩenda. Nĩ marĩ na gadgets cia kuonania, na nĩkĩo metĩĩaga me harĩ we. Andũ aya ũngĩhutia gĩtĩĩo kĩu kĩao, ũhutie indo icio ciao, ũhutie gĩkeno kĩao, andũ aya no kũriganĩrwo mangĩriganĩrwo nĩwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mwathani arokumio. Na koguo Saitani aragĩtĩkĩrio arehe COVID-19 nĩgetha tũriganĩrwo. Makanitha marahingwo thĩ ng'ima,
mathoko irahingwo, matuka marahingwo, na mĩhuko itũ ĩrakĩgwo tarĩ kĩndũ. Tondũ Shaitani eraga atĩrĩrĩ, ithuĩ twaragia nĩ tondũ wa ũingĩ witũ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩ nakĩo. Shaitani aciragia atĩrĩrĩ, tũgocaga Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana, tũgocaga Ngai nĩ tondũ nĩtũnengeretwo indo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũpurubu ta Ayubu, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Hĩndĩ ĩyo Ayubu athĩrĩire gacĩra karĩa gacekerĩ, oigire ndokire thĩ itarĩ kĩndũ. Haleluya. Na ngacoka itarĩ kĩndũ, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ndaigana kwĩhia na rũrĩmĩ rwake. Ndiũĩ wehĩtie maita maigana ũkĩraumu Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndiũĩ wecirĩtie atĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wĩ narĩo. Hĩndĩ ĩrĩa Ayubu oririo thĩinĩ wa mũhari wa 10, thĩinĩ wa 10 kamũhari ga 23-rĩ, thĩinĩ wa Ayubu 10 mũhari wa 23, maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ayubu ageririo mũno athiria akiuga ciugo ici, kũngeria nĩ ũkũngeria, no nguma hana ta thahabu. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. We ndanyenyekire ona agerete gacĩra-inĩ gaceke. Haleluya. Ndiũĩ ka ithuĩ nĩ tũrenyenya ona tũgerete gacĩra-inĩ gaka gaceke. Ndiũĩ kana Ngai angĩũka ũmũthĩ no ũhĩtũke. Kwĩ aingĩ mũno ũrumĩte nĩ kũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ũkorwo nĩ ũrumĩte nginya mũthenya wa gũciarwo. No ũkorwo nĩ ũdespĩte nginya biacara yaku. No ũkorwo nĩ ũdespĩte nginya mũciĩ. Ona no ũkorwo nĩ ugĩte ũũ, na rĩkorwo twakua tweherera thĩna ũyũ. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre, ona kana nĩ tũgũkua-rĩ, rekei tũkue twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩna hinya, tũkĩthibiticaga atĩ ti indo itũmaga tũtũũre, ti mbeca itũmaga tũtũũre, ona kanitha tũtarĩ twaga kũhingũrĩrwo, no tũrĩgocaga Ngai twĩ nyũmba. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre, ithuĩ ona tũngĩhingĩrwo kanitha, ona tũngĩhingĩrwo nyũmba iria ingĩ ciothe tũthiaga kũgocera Ngai, reke bedroom ĩyo tũikaraga kũiguĩke ciugo ikuga rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Reke kũrĩa tũkomete twambararie rĩĩtwa rĩa Ngai nĩgetha Shaitani amenye. Haleluya. Ti ũingĩ wa indo ũtũmaga tũmũtĩe. Na arĩkorwo twamenya twĩ mũgũnda, hĩndĩ ĩyo tũraruta mawĩra tũkoya moko maitũ na igũrũ tũkoiga rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na arĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna ngita ũtukũ wa gatagatĩ akahũra akiuga holy, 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 holy is the Lord. Holy, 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 holy is the Lord. Ũtukũ wa gatagatĩ. Na arĩkorwo ciana citũ ciamenya kũgoca Ngai, na arĩkorwo andũ arĩa twĩ nao mamenya gũtĩĩa Ngai, na arĩkorwo harĩa ũrutaga wĩra wateithia rĩĩtwa rĩrĩ, na arĩkorwo harĩa ũkoragwo wateithia rĩĩtwa rĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa pandemic, Shaitani amenya wega atĩrĩrĩ, ti ũingĩ wa indo ũtũmĩte tũikare, ti ũingĩ wa indo ũtũmaga tũmũgoce, ti kũingĩhĩrwo nĩ indo gũtũmaga tũtĩe Ngai. Tũtĩaga Ngai tondũ it is our art gũtĩĩa rĩĩtwa rĩa Ngai. It is our art kwambararia rĩĩtwa rĩa Ngai. Ona angĩkorwo nĩ tũkũnyitwo nĩ mũrimũ na tũtikũnyitwo ithuĩ tũrĩ ahonu-rĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Nyama icio cia mĩĩrĩ itũ ingĩũka gũthira-rĩ, tũkauga ta Ayubu 15:19 mweri wa 25:26, ona igonda cia mwĩrĩ wakwa ingĩha, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ona mwĩrĩ ũyũ wakwa ũngĩthira, ona ingĩaga hinya, ona ingĩaga ũũgĩ, ona ingĩaga kĩndũ kĩngĩ, he kĩndũ kĩmwe njũĩ, no ngĩonera Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, nĩgetha kiugo kĩhinge. Ti gĩkuũ, ti ng'aragu, ti mbara, ti thĩna, ingĩtũtigithania na wega wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. This is a try time. It's a trial time ya wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo na ũrĩa twendete Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Hĩndĩ ĩmwe Ngai no arehaga thĩna ona kwĩ mũthuri na mũtumia, nĩgetha mũthuri athibitice wendo wake kwĩ mũtumia wake. Hĩndĩ ĩmwe Ngai no arehaga thĩna kwĩ mũthuri nĩgetha amenyeke ũrĩa mũtumia wake amwendete. Ona rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya na kuuga na njĩra ĩno, gaka nĩ kahinda gaitũ ga kũmenyithia Shaitani atĩ no twendete Ngai na ti tondũ wa indo. Mwathani aroneneha. Ona kana tũtirĩ twamuona nĩ tũmũĩ. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Ona akorwo tũtirĩ twamuona nĩ tũmũĩ. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Ayubu akĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ tũtigagĩte mathaa macio mangĩ ma gwĩka wega. Ayubu 42. Ayubu 42. Tũigue maandĩko ma Ngai maroiga atĩa. Ayubu 42. Ayubu 42.
karauga atiriri hindi yo Ayubu agicokeria Jehova akiuga atiriri ni ndamenya ati we nduri undu o wothe utangihota Mwathani aroneneha Ngai arokumio hindi ria mathina mari manene na mbara ciarĩ nyingĩ thutha wa Ayubu gũstick kwĩ Ngai aracokia ngatho akoiga niĩ ndĩkũmenya atĩ Jehova ndarĩ ũndũ atangĩhota. Mwathani aroneneha ona rĩu gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota, ona rĩu no gũtuĩke gũtirĩ mũrimũ rĩngĩ na ũhukie na ũthire. Rĩrĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha no nginya tũgere gacĩra-inĩ kau gaceke nĩgetha twaumĩra mwena ũrĩa tũkaria ciugo iria ciaririo nĩ Ayubu akiuga ndĩratũire nguonaga. Haya, tareka tũthome hau kĩanda ĩroiga atĩrĩrĩ, haya, ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundeire ũyũ atĩ ũrahithanagia kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ niĩ nĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmenya. Arokumio ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte ona marĩa itoĩ. We taigua nĩguo ngĩarie atĩrĩrĩ nĩngũkũria nayo kĩmenyithie. Nĩ atĩrĩrĩ ũhoro waku ndĩraiguĩte o kũigua gwa gũtũ, ĩndĩ rĩu ritho rĩakwa nĩ gũkuona rĩkuonete, na tondũ ũcio nĩ ndethũra na nderira ngehurĩria rũkũngũ ona mũhu. Mwathani arokumio. Ndĩrenda wone ũrĩa Ayubu haha aroiga we nĩ ararĩtie ndeto nyingĩ ona itararĩ na kĩguni harĩ we. Waya gũkorwo wĩ gũkũ ũmwe wa arĩa matonyeirio gacĩra-inĩ gaceke gaka ũkagĩa na thĩna. Waya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahetũkĩirio gacĩra-inĩ gaka ũtekũmenya ũkaria ndeto cingĩrurũka Ngai. Waya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahetũkĩirio gacĩra-inĩ gaka gaceke ũkagĩa na mbara. Waya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahetũkĩirio ũru-inĩ ũyũ ũkaigua wĩna thĩna. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ayubu akĩrĩkia akiuga mĩario ĩno, ndĩratũire ngũiguaga o gũkũigua kũrĩa kwa matũ. Haleluya. No rĩu nĩ gũkuona njĩkĩte atĩa? Nguonete. Thikĩrĩriai kanitha wa Ngai, tũtingĩmenya hinya wa Ngai o nginya tũgerere maruo-inĩ na mbara-inĩ, tondũ thĩinĩ wa njĩra njariĩ hatirĩ handũ ona hamwe tũngĩbatara Ngai, tondũ twĩna indo iria ciothe tũrabatara. No hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya handũ tũkorwo tũtarĩ gĩa kũrĩa. Ira rĩ ndĩrarĩ handũ mathiko-inĩ na ndĩracokire kũmaka mũno na ndĩrona nĩguo kũrĩ. Thiĩ ũkĩroraga thĩ wone insect ũtarĩ wona. Thĩ yumĩte indo itarĩ cia kawaida. Handũ niĩ ndĩraikarĩte ndĩronire nyenje ta 10,000 nyenje handũ. He mbica ndĩratũmĩirwo bũrũri ũmwe thĩinĩ wa ndiramenya kana nĩ Europe kana nĩ Italy. Kwĩna nyoni ngiri nyingĩ, nyoni theri. Ona rĩu ĩno ĩmwe ndĩtirĩ na mwe gũkũ kanitha ĩrathiũrũka na gũtirĩ gwathiũrũka ĩngĩ. Rekei ndĩmwĩre kwĩna maũndũ ma magegania mekuo, no njĩra-inĩ ĩno njeke andũ arĩa mekũgerera yo mekumĩrĩra marĩ ahotani. Mwathani aroneneha. Ndĩrenda kwarĩria andũ nĩmere atĩrĩrĩ, rekei tũtigane na kũgera njĩra njariĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ tũgerete njĩra njariĩ ihinda iraya, tũgakorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtwatha, tũgakorwo atĩ ũtukũ o ũrĩa tũrenda gũkinya nĩguo tũkinyaga, tũgakorwo mathaa maitũ marĩa tũkwenda gũinũka nomo tũinũkaga. No rĩu twĩ strict handũ hana. Rekei ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ twetereirwo nĩ Shaitani tũdespair, nĩrĩo ihinda ritũ rĩa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ũtukũ witũ wa gatagatĩ wakinya, tũkoya ngita citũ na rũgoco tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai wa matu-inĩ. Ta rĩu niĩ ũmũthĩ nyuma Shamu kuma thaa 10 nginya thaa 11 nyuma Shamu handũ ngũrũgamĩte. Ira ndĩrarĩ Shamu kuma thaa 9 nginya thaa 10. Mũthenya ũcio ũngĩ ndarĩ Shamu kuma thaa 8 nginya thaa 9. Ndĩrenda kwaria njugi ũũ, na arĩko hane kangĩ mangĩrũgama Shamu-inĩ mambararia rĩtwa rĩa Ngai. Shaitani ũrĩa wetereire tũdespair. Haleluya. Tũkarĩkĩrĩria tuge ciugo ici, no kũigua ndĩrakũiguaga na matũ, no rĩu nĩgũkuona njĩkĩte atĩa. Nakĩo kĩrĩa tũrathitangagĩrĩrwo nĩ gĩgũthira. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ndareke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 34. Mathayo 10 mũhari wa 34. Ndĩrenda gũthiĩ hiũhĩte hanini tondũ ndikwenda tũthũkie mathaa ma mũtwĩroreri. Ningĩ ndagagĩtwĩrorere mũno
rĩrĩ ngĩ tũcoka tũkore nĩ athire tũkiuga tũrĩ o kuo rĩ tũkoraga nĩ athire kũngĩ Mathayo 10 mũhari wa 34 maandĩko ma Ngai maroiga atĩa Mathayo nĩ 10 kamuhari ka 34 maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ Mathayo 10 kamuhari ka 34 Jesu akiuga ciugo ici tigagai kwĩgereria atĩ ndokire kũrehe thayũ gũkũ thĩ ndokire kũrehe thayũ ndiokire kũrehe thayũ no nĩ rũhiũ rwa njora Mwathani arokumio rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha Jesu ndokĩte tu kũrehe o thayũ gũkũ thĩ okĩte kũrehe rũhiũ rwa kĩ rũhiũ rwa njora nĩ kuga twĩ mbara-inĩ rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie twĩ mbara-inĩ ũguo Jesu rĩrĩa okire na rũhiũ ona akorwo nĩ aririe thayũ akiuga thayũ wakwa nĩguo ndamũhe thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra nĩ atũtigĩire rũhiũ rwa kuga atĩ twĩ mbara-inĩ na no nyende mũririkane wega mũno nĩ erire Petro athiĩ endie kabuti agũre rũhiũ kana ca hĩndĩ ĩrĩa augire thiĩ wendie kabuti ũgũre rũhiũ rĩ endaga kũmaanisha atĩa endaga kuga atĩrĩrĩ nĩ gũgũkinya handũ tũkũgera njĩra ĩno njeke ĩno tũhĩtũkĩire njĩra ĩtarĩ na mbia mĩhuko njĩra biacara citũ ciagĩte hinya njĩra nganitha witũ ũtarĩ kuo andũ mataragomana njĩra tũtaraturia maru ũrĩa tũraturagia njĩra ĩrĩa tũragerera nĩ njĩra nditũ mũno no gatagatĩ-inĩ gaka Jesu nĩ atũhete rũhiũ rwa gũtuĩkania njĩra-inĩ ĩyo rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha he maandĩko moigaga atĩrĩrĩ njĩra ĩno njeke-rĩ thĩinĩ witũ twatonya-rĩ ĩtuĩkaga njĩra ya gĩtwari thĩinĩ wa Isaia 35 ĩroiga nĩ njĩra-inĩ ya gĩtwari nĩho harĩa tũgerete maandĩko makoiga na mũndũ mũkĩgu ndakamĩhĩtia praise be to the name of the Lord ĩraga kũhĩtio nĩkĩ tondũ rũhiũ rwa Jesu rĩ rũikaraga rũtũgitĩire nĩ harĩ kĩndũ kĩratũmenyerera we arĩtuoyaga kĩndayaya tũtirĩ handũ ona hamwe tũngĩũrwo nĩ hinya nĩkĩo kĩratũma wone Ayubu ona agerete njĩra-inĩ nditũ maumĩrĩra make arĩkirie na Ngai ona kana kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ kĩa ruo-rĩ mũthia-inĩ wake naguo warĩ wa ruo-rĩ kũrekereria gwake kwa mũico-rĩ oigire ndĩraikũiguaga na matũ no rĩu nĩ nguonete rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha ndĩrenda kũmwĩra kwĩna rũhiũ rwa Mwathani tondũ ndokire kũrehe thayũ thĩ no nĩ okire kũrehe rũhiũ rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha ndareheire arĩa moraganaga hiũ areheire arĩa mamwendete rũhiũ rwa kũhĩtũkĩra kũndũ kũritũ reke ndĩmwĩre twĩna sword ya kĩgongona twĩna sword ya wega wa Ngai twĩna sword ya kĩrĩkanĩro twĩna sword ya wendo wa Ngai na rũhiũ rũrũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai Mwathani aroneneha marĩa maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ rũtemaga mĩena yerĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrokumio na koguo thĩinĩ wa njĩra ĩno njeke-rĩ haleluya wothe ũkũkũrana nĩ ekumĩrĩre mũndũ mũhotani bara ti itũ nĩ ya Ngai ĩno rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha Ngai arokumio ndĩrenda mwĩrorere kũgiginyana twarie kũgiginyana ndĩrenda twarie kũgiginyana mũtumia warĩ na wauraga thakame mĩaka 12 kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩhunjĩtio ihinda inene no gĩtirĩ kĩandaũka ta ũrĩa kĩrandaũkire rita rĩrĩ ndanakĩaria ona niĩ no gĩtirĩ kĩanyumĩrĩria ta rita rĩrĩ Biblia yugaga harĩ na umati mũnene ameni andũ marĩ aingĩ maiyũrĩte kũndũ guothe harĩa Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ na kwarĩ andũ aingĩ mũno marũgamĩte gatagatĩ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ ũngĩamũkinyĩrire na koguo ona warutwo ake mamũrigicĩirie kũmũrigicĩria na kamũtumia ũyũ mĩaka 12 athiĩte kwaga ngothe athiĩte kũrĩ andũ arĩa othe oĩ nĩ mathondekanaga kwa ng'othi nĩ athiĩte kuona macamba kũrĩa Kĩnjabi nĩ athiĩte kuona ndagĩtarĩ mũnene ona Naivasha nĩ onete ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ na Ikuru nĩ athiĩte na kũrĩa kũngĩ na arogi arĩa marogaga nĩ athiĩte kũrĩ othe mbia ciake ciothe igĩthira na maũndũ make mothe magĩthira no agĩcemania na kĩrĩndĩ kĩnene agĩcoka akĩigua ũcio wĩ hau gatagatĩ haleluya nĩ ahonanagia ndoiga nĩ ahonanagia na koguo akĩmenya wega ũhonio wakwa ndũrĩ ndagĩtarĩ-inĩ ũhonio wakwa ndũrĩ handũ hangĩ ũhonio wakwa wĩ kĩgiginyano-inĩ gĩkĩ akĩgera gacĩra gaceke akĩgera handũ harĩ haceke andũ nĩ mamũikagia we ndanungaga wega nĩma nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo no akiuga itahutĩtie gĩcũrĩ kĩa nguo yake thiĩ tigana nake gatagatĩ-inĩ ka njĩra ndiũĩ kana nĩ kilomita 2 kana 3 ona kana nĩ 10 kana nĩ cigana na gũtimenyekaga athiĩte thikũ cigana nĩgetha akamwethe no gacĩra-inĩ gaceke atigire ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo
Rĩtwa Jehova rĩroneneha. In this corona time, let us try and touch the hem of his clothes. Mwathani arokumio. Na ti kawaida. Di kawaida nĩ kũgiginyana. Ndaiga nĩ kũgiginyana. To ũguo. Nĩ gũturia maru mathaa o mothe. Nĩ kũreka rĩtwa rĩake rĩmenyeke handũ o hothe. Twĩ thoko-inĩ na twĩ mũgũnda-inĩ. Twĩ nyũmba-inĩ citũ na tũikarĩte thĩ. Tũkĩrĩa ona tũkĩnyua. Tũgĩikara thĩ na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ciugo ihinge iria ciandĩkĩtwo. Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere thiĩ kana 10 mũhari wa 13 kana nĩ 13 mũhari wa 10 ĩroiga mũkĩrĩa na mũkĩnyua mũgĩthamba na mũgĩka marĩa mangĩ reke irĩtwa rĩa Ngai rĩrogocagwo. Mwathani arokumio. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Reke irĩtwa rĩa Ngai rĩkagĩa atĩa rĩgocagwo ona thĩinĩ wa distress ĩno. Reke irĩa Saitani araria make. Ta rĩu nĩ kũrongereirwo kabiũ. Nĩ njũĩ kwĩna ciugo ũraririe ta andũ a thĩ. Amwe maraugire thĩ kaba makue nĩ corona gũkĩra makue nĩ ng'aragu. No marĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe na matirĩ mahũna. Ũmũthĩ nĩ ngũhingũrĩte thimũ ngĩrora andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa Amerika. Ndakora mbaĩ ira marakuĩte andũ 90,000 na 600 anga make. Acio nĩ arĩa makuĩte. Andũ 1.5 nĩ arwaru. Ndĩraũria atĩrĩrĩ, ona kana no kwĩrwo mũrimũ ũyũ ndũrĩ kuo rĩ, acio nĩ gwĩkuithia. Icio nĩ nyenje. Atĩ nĩ ndumu ĩrahũrirwo. Haya, gũkũ rĩndĩ andũ 50 nĩ makuĩte thutha wa mĩeri ĩyo ĩtatũ itũ. Ona haha to Ngai gũtũmenyerera. Eti ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Magufuli. Augĩte gwaka gũtingĩtonya. Ndakora nĩ makinya 600 arĩa marwarĩte. Na nĩ gũtararipotwo tondũ kũu matirĩ maikara nyũmba gũtirĩ kwagĩa na lockdown. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩ mũritũ mũno nĩ ũyũ. Ira ndĩraiguire mĩhaka ĩyo nĩ yahingwo kwambĩrĩrio ũtukũ wa thaa thita ya ũmũthĩ gũtirĩ ngari ĩngiuma Tanzania ingĩre Kenya. Ĩtiguo kũrĩ na iria ingĩ ciarwo itigathiĩ Uganda andũ maikare kwao. Maraikara kwao nĩkĩ? Maraikara kwao tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thĩna. Ũguo mũrimũ ũyũ wĩ kuo. Ndĩrauga mũrimũ ũyũ wĩ kuo. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ rekei tũgiginyane na rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũtiĩhokete ngai ng'eni, tũtiĩhokete indo ingĩ. No rekei tũgere gacĩra-inĩ gaka gaceke karĩa gagatumĩrĩria handũ hega. Rĩtwa-inĩ rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩno rĩ, ona ũru ũyũ rĩ, tũgitĩrwo harĩ ũru ũrĩa ũngĩtũkora. Gũtirĩ ũru mũnene ũngĩtũkora ta gũkua. Tiguo kũrĩa kũritũ mũno ĩ, no nĩ gũgũtigithania na kĩrĩa gĩothe wendete. Haleluya. Nderoreire ija tũgĩthika kana kangĩ na ndigũtinda ngiuga. Ikeno iria kararĩ nacio na maũndũ marĩa mothe kararĩ namo. No rĩu thaa ici ge kaburi-inĩ ũndũ gatakauma ho. Kwanja tũrakorogire ihiga rĩa tani 3 hau igũrũ. Nĩ akauma. Ũguo nĩ kuuga ũhoro ũcio ahĩtũkĩire kũndũ kwarĩ kũritũ mũno. Ndikwara gũtinda ngĩmũtarĩria nĩ mũĩ atĩ Juthufu kĩrĩa kĩamũrĩa nĩ kũrota na gũtuĩka mũndũ mwega kũrĩ ithe. No Juthufu anyitwo nĩ ithe atũmwo erwo thiĩ ũtwarĩre ariũ a nyũkwa irio no marore ũrĩa mahana tondũ mathiĩte rũru ihinda igana. Na rĩrĩa athire magĩciria mamũrage. Nake ũrĩa warĩ mũkũrũ akiuga mamũikie irima-inĩ rĩa nyama. Hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa irima-inĩ rĩrĩa aikĩtio arũgamĩte kuo ndehokete kĩndũ kĩngĩ tiga Ngai. Akĩambĩrĩria gũtonyera gacĩra-inĩ gaceke. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ririkanai mbere ĩyo he kĩroto arotete akiuga nĩ ndona mweri ona njata nĩ ndona riũa mweri na njata cikĩnyinamĩrĩra. Ithe agĩũka akĩũria kĩũria gĩkĩ. Ũguo nĩ kuuga niĩ, ũguo nĩ kuuga ithe etuire riũa, nyina akĩmũtua mweri, nacio ciana ciao agĩcitua njata. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuuga niĩ na nyũkwa na ciana citũ tũgakũinamĩrĩra? Hau nĩho thĩna wa wambĩrĩria wake. Mwathani aroneneha. Nowe ndaigana kuuga ũndũ ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ. Ainaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ Mwangi wa Mũraya. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ
Joya oguo hatiroke oi tiga oguo oi agire agikirwo agikio meine agikwo maundu macio mothe agikirwo riu kumagia hau kama gocokani mamurage nakio mwakiuga aca hau hakihĩtũkĩra andũ na nĩ Ngai ũyũ ũtwaraga maũndũ tondũ nĩwe wendaga o hĩndĩ ĩyo irima-inĩ hakĩhĩtũkĩra andũ magũraga ngombo nao makiuga makĩũragia mũndũ wĩna ngombo ya kwendia mũndũ wĩna ngombo ya kwendia aya makĩigua makĩmenya nĩ mekũmwendia magayane mbia makĩmwendia na akaruga akiuga nĩ tũmũrute nguo ĩno yake nĩgetha tũthiĩ tũkonie baba atĩ twamĩkora kĩthaka-inĩ arĩtwo nĩkĩ nĩ nyamũ agĩkwo ũguo na rĩrĩa augire athiĩ maandĩko ma Ngai mararia wega mũno na makauga wega mũno rĩrĩa augagarire athiĩ rĩrĩa athiangire tondũ nĩ athiangire we hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo kũrĩa agĩcemania na mũtumia wa Potifa nake mũtumia ũyũ akĩharĩria kũmwĩka ũũru. Praise be to the name of the Lord. Na rĩrĩa eharĩirie kũmwĩka ũũru Biblia ya Ngai ĩraria wega mũno ĩkoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nake akĩnyitwo agĩikio thĩinĩ wa thero. Uga thero thero ĩkĩmũtuĩra ituĩro rĩa gũikio njera nayo njera-inĩ ĩyo-rĩ nĩaikarire ihinda iraya no Ngai ndatiganire rũmwe nake. Twathomire Sunday weke tũkĩigua Ngai ndekire atĩa anjarĩria Ngai ndekire atĩa ndatiganire nake. Rekei ndĩmwĩre kuma gwake njera-rĩ atuĩkire prime minister gacĩra-inĩ gaceke njĩra mũndũ ũcio ũngĩ gacĩra-inĩ gaceke nĩ kũrĩ umithio. Mwathani aroneneha thĩinĩ wa njĩra ĩno tũragerera he handũ tũraumĩrĩrio nĩ Ngai andega he handũ tũraumĩrĩrio nĩ Ngai ĩyo na thĩna waingĩ he handũ tũkumĩrĩra rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ngai ndahũranaga hingo ciothe na ndatũraga akareke hingo ciothe na ndatũraga tũhũraga hingo ciothe we nĩwe ũtũhũraga na nĩwe ũtũhonagia we nĩwe ũhonagia ironda citũ o iria tũgurarĩtie rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Na hĩndĩ ĩmwe Daudi akĩmenya ũguo agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ Ngai nyonia wega kũringana na thĩna ũrĩa ũnyonetie. Haleluya. Ũguo nĩ kuuga he handũ Ngai atwaraga andũ arĩa endete. Gaka nĩ gacĩra-inĩ gaceke tũragerera no nĩ tũkumĩrĩra handũ tondũ njĩra ĩno ĩngĩ njariĩ ĩiyũrĩtwo nĩ ũũru. Ndĩronire cibũ akiuma handũ rũcinĩ rwa tene na ndĩna kanyamũ kau gakiriku mũrebu arĩtwo rũcinĩ ena kĩraũni andũ maramũnyita marameria kũmwĩra ĩra andũ kũrĩa we wanyua no twĩre kũrĩa tũgũthiĩ kũnyita andũ acio tondũ we nĩ ũremetwo mwĩre ararutwo nginya ngomia arayoka mũtĩ arerwo twĩre kũrĩa uma kũnyua we rĩu ũrethwo tondũ enjĩra-inĩ njariĩ. Mwathani arokũmĩo njĩra ĩno njariĩ-rĩ ndĩrĩ handũ ĩratwara andũ wega angĩkorwo nginya nĩgũtweheria nĩgũtwĩkĩra disgrace ya kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria-rĩ njĩra ya kwĩra njĩra ĩno ti ya bata rekei tũgere gacĩra gaka gaceke tondũ thutha-inĩ harĩ kĩndũ Ngai aratwĩka. Mwathani aroneneha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ-rĩ nĩ Jakubu. Mwathani akumĩo Jakubu arĩ mwende nĩ nyina kuma tene na ti nyina wa mwendete nĩ Ngai na ngwĩre atĩrĩrĩ Jakubu-rĩ rĩrĩa okire akĩrwo nĩagũtuĩka nĩakũrathimwo-rĩ nĩũrona gacĩra gaceke gaka niĩ tarĩ niĩ njaragio ta niĩ ũrenda ũtĩre no ũhũrĩre thimũ wa Karo warie ta ithe wa Mose o mũndũ aragia na kanua nĩũrona agĩtwarĩrĩrwo thĩna-inĩ nĩ nyina athiĩ oige nĩ ndoka na ndakũrehera kanyamũ no agekĩrwo rũa onake mũndũ ũyũ wĩtĩkie Isaka arĩ mũkũrũ-rĩ mũndũ akĩhumbwo rũa ndũkũmenya rũu nĩ rũa no nĩ mũndũ ha mũtirona ta rĩu biũ twarie marĩ ona angĩkorwo nĩ njuĩrĩ hana atĩa mwangi wa mũrano ngĩeta ya mbũri kana mbũri cia hĩndĩ ĩyo ciahanaga ta njuĩrĩ ya mũndũ ona thenge ndũngĩhana kwanja thenge gũgũtheca na ndiũhutanie na thenge ndĩũniĩ nĩ ndeithĩtie thenge guoya wayo-rĩ ũkoragwo ũrũgamĩte ũguo ĩgũgũtheca no rĩrĩ akua tũnyama nĩerwo thiĩ uge nĩ niĩ athiĩ oiga nĩ niĩ. Haleluya. Na ithe oiga nĩguo acoka nyamĩ no kanua-rĩ mũgambo nĩ wa Jakubu-ĩ no kaĩ mwĩrĩ nĩ wa Esaũ-ĩ. Reke ngwĩre gũkũra ta gũkũ ndingĩkwendania mũkũrĩre ta ũcio gũkũra ũkũre nginya kũigua-rĩ ti mũkũrĩre mwega. Akĩmwĩra rĩu nĩ ndoiga ũũ ũrorathimwo ũroingĩha ũroneneha ũrogĩa. Rekei ndĩmwĩre oima hau-rĩ na arĩkia-rĩ Esaũ nĩ
Ndĩrathiĩ ũhoro wa gacĩra gaceke. Esaũ ndagĩcokoka. Noĩ aumire kwao nĩ Esaũ kwenda kũmũũraga. Esaũ ehĩtire akiuga thikũ cia baba nĩ gũthira irathira. Noĩ ndikũmũũraga baba e muoyo. Ngamũũraga baba ekatia. Akua. Rĩrĩa ithe akuire na marĩkia kũmũrĩrĩra-rĩ, akiuma kũrĩa aumire agĩũka eharĩirie na akaja Jakubu akĩũra. Ora-rĩ athire gĩthaka-inĩ. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Ndĩrenda tuone gacĩra gaceke. Aya. Ndienda kwaria ũhoro wa comfort zones. Teria nĩ mbauma thĩinĩ wa comfort zone yaku. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũma tũnegene. Nĩkĩo tũraria biacara. Nĩkĩo tũrauga mawĩra nĩmathũkĩte. Tondũ wa your comfort no gũgatigwo ũramenyerete. No ndũrĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ona haha hena comfort zones. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ no nginya tũgerere ruo-inĩ tumire mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ ahotani. Rĩtwa rĩa Jehova rĩronene. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu akorire nĩekũũragwo akĩũra, ora-rĩ athire gĩthaka-inĩ. Harĩa athire gũkoma-rĩ ti matress-inĩ. Akomeire ihiga. Agĩkomera ihiga-rĩ, ũrenda ũthĩre nĩ ũrĩa rĩarĩ rĩega. Nĩ ũrĩa rĩarĩ rĩa bata. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Nĩ ũrĩa rĩarĩ rĩega. Hau thĩ nĩ ũrĩa akomete wega. Gũtiarĩ haho igũrũ. Agĩtuĩkaga arĩ nyũmba-inĩ handũ. Arĩ werũ-inĩ. No werũ-inĩ ũcio-rĩ, kĩroto gĩgĩũka. Akĩona ngathĩ ya matu-inĩ ĩharũrũkĩte thĩinĩ wa njĩra ĩyo njeke. Ndĩrenda kuuga njĩra-inĩ njeke nĩ ihingũraga matu-inĩ. Mwathani aroneneha. Njĩra-inĩ njeke nĩ irehaga mũgambo wa Ngai. Njĩra-inĩ njeke nĩ irehaga kĩroto kĩega. Mwathani arokumio. Hĩndĩ ĩyo njĩra-inĩ ĩno njeke-rĩ, igũrũ rĩkĩhingũka. Akĩona araika. Agĩtua kũhingũria maitho-rĩ, akĩona ũmwe mbere yake. Akĩmũũria we-rĩ, nĩ waũ? Amũrora-rĩ, akĩmũnyita. Akĩmwĩra ndingĩkũrekia nginya wĩke atĩa? Ũndamenye. Rĩrĩa makĩgiana-rĩ, reke ngwĩre ndangĩamũrekirie na Jakubu arĩ na hinya, ndangĩamũrekirie. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa magianire mũno-rĩ, aumanire na kũmũhutia. Ĩtagwo ũndũ ĩno pelvis yake ĩkĩhigũka. Niĩ no nĩ njũĩ ũrĩa pelvis ĩkĩhigũka twĩna nyina wa Kara. Mũndũ akoragwo aiguĩte na nyina wa maitho. Rĩrĩa ahigũkire-rĩ, akĩambĩrĩria gũthua. Werũ-inĩ nĩ mũingate nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ inyuĩ ndĩrenda kũrora ndĩramũria gacĩra gaceke. Na akoe mũrũ wa nyina akinyĩte ha. No rĩu nĩahigũka kĩ? Kũgũrũ. Kumagia hau nĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthua. Ndangĩthiĩ wega. Nĩambĩrĩria gũthua. Na thĩinĩ wa thĩna ũyũ ndenda gwa gũkoma, na ndenda gĩa kũrĩa, na ndenda gwa gũthiĩ. Rĩrĩa athire harĩa athire kuumĩrĩra-rĩ, aumĩrĩire kwa mama wao. Mama wao akĩmũrutithia wĩra wa mũnyito mĩaka 20. Mĩaka ya mbere mũgwanja akĩmũnengera kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Wa kerĩ akĩmũnengera ũcio ũngĩ. Gĩa gatatũ agĩcenjia maita 10 mũcara wake. Karĩ gacĩra gathaka? Njarĩriai kanitha. Gacĩra karitũ. No mbere mwena ũrĩa ũngĩ Jakubu-rĩ, Mwathani aroneneha. Gũkĩandĩkwo ciugo atĩ etagwo Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Niĩ ndahoya o gwĩtanio na Ngai ũyũ. Ona niĩ ingĩaga indo iria ingĩ no njĩtanio na Ngai. Na ingĩkorwo ingĩtanio na Ngai nĩ kũgera njĩra ĩno-rĩ, kaba ndĩmĩgere nginya nyumĩrĩre. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra, andũ aya othe ndamũhe ũhoro wao kuma Ayubu, kuma mũtumia wa kuura thakame, gũkambwo mũgwĩtwo Jusufu, ona Jakubu. Ngai etagwo Ngai wao, no ndetagwo Ngai wao nĩ tondũ ũrĩa marĩega, na ndetagwo Ngai wao nĩ tondũ arĩa mahĩtũkĩire, etagwo Ngai wao nĩ tondũ wa ruo rũrĩa magereire. Mwathani arokumia. Jakubu etagwo ithe wa ndũrĩrĩ. Ibrahimu-rĩ, nanga agĩciarire ciana nyingĩ to kamwe na tũu tũngĩ twana kũu nja. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Gakĩrĩkanĩro karĩ kĩ? Kamwe. Na wenda gũthoma ũthome Galatia 2:3. Wĩigue maandĩko moigaga atĩ mwana ũcio ũngĩ arĩ haramu, no mwana ũrĩa warĩ wa kĩrathimo arĩ mwana wa Sara. Mwathani arokumio. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Isaka-rĩ, arĩ ona ciana 2 na nĩa magianire mũno na Abimeleku. Ũngĩthoma Isaia kĩambĩrĩria 26 kuma ũkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩmwe nĩakũrio tondũ Rebeka arĩ mũthaka, maandĩko moigaga arĩ mũthaka mũno. Nĩageretio mũno nĩ Abimeleku amũnengere. Nake akarega. Hĩndĩ ĩmwe Abimeleku ndiũĩ harĩa arũngiĩ, akĩmona magĩthaka. Agĩũka agĩmũkora akĩmũria nĩkĩ mũrathaka na mũirĩtu ũrĩa ũranjĩrire nĩ sister yaku. Na akĩmũria ĩhĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ũguo nĩ ũgwĩciria nĩ atĩa ndoiga.
hindi ria rothirie kimura atiri na niki kiratũmaga wende kũnjĩkĩra thĩna. Mwathani arokumio ũguo ndarĩ na maica mega. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa wetirwo ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ no nĩ Ibrahimu. Nake mũndũ ũrĩa wothe waciarire ciana ici citandĩkithio na Ibrahimu wetagwo atĩa? Jakubu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩnene. Thutha wa kũgera gacĩra kĩ? Gaceke. Mwathani aroneneha. Rekei tũgere njĩra-inĩ ĩno njeke. Rekei njĩra ĩno njeke ndĩkagũtũrehera thĩna. Rekei tũmenye harĩ handũ tũkumĩrĩra. Na rekei tũthome thĩinĩ wa Mathayo 14 mũhari wa mbere. Mathayo 14 kamũhari ga kĩambĩrĩria. Tuone maandĩko ma Ngai maroiga atĩa. Tuone maandĩko ma Ngai maroiga atĩa. Tũkĩaria ũhoro wa njĩra njeke. Andũ arĩa mahotanĩire njĩra-inĩ njeke. Andũ arĩa manahotanĩra njĩra njeke. Andũ arĩa managera njĩra njeke makaumĩrĩra. Rekei tuone maandĩko ma Ngai maroiga atĩa. Mathayo 14 kamũhari ka mbere. Gũikũrũka hau kĩanda nĩ tũgũthoma. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩaiguire ngumo ya Jesũ. Agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe Johana Mũbatithania, nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Tondũ Herode nĩanyitĩte Johana akamuoha akamũikia korokoro-inĩ. Nĩ ũndũ Herodia nĩwe mũtumia wa Filipo mũrũ wa mũrũ-ithe. Tondũ Johana nĩerĩte Herode atĩrĩrĩ, ndũrĩ na rũtha rwa kũmũtwara. Nake rĩrĩa endaga kũmũraga agĩtigĩra andũ nĩ ũndũ nĩmoigaga atĩ nĩ mũnabii. Na mũthenya wa gũciarwo kwa Herode wakinya, mũirĩtu wa Herodia akĩina rwĩmbo gatagatĩ-inĩ kao agĩkenia Herode. Nĩ ũndũ ũcio Herode akĩhĩta akiuga atĩrĩrĩ, nĩekũmũhe o kĩrĩa angĩmũhoya. Nake mũirĩtu ũcio agĩtarwo nĩ nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mũtwe wa Johana Mũbatithania o haha wĩ kiuga-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa yake na nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikarĩte thĩ nake. Akiuga aheo. Akĩrekania agĩtinithia Johana mũtwe kũu korokoro-inĩ, naguo mũtwe wake ũkĩrehwo o kiuga-inĩ. Ũkĩneo mũirĩtu ũcio, nake akĩũtwarĩra nyina, nao arutwo ake magĩthiĩ kuoya kĩimba magĩgĩthika na magĩthiĩ makĩra Jesũ. Mwathani arokumio. Johana Mũbatithania rĩ, agerire gacĩra gaceke. Ndanagera gacĩra gaceke tondũ nĩaire. Ndanagera gacĩra gaceke tondũ nĩaigĩrĩirwo kĩgenyo. Ndanagera gacĩra gaceke tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩmwe Herode nĩendire kũhikia mũtumia wa step brother yake wetagwo Filipo. Na rĩrĩa mũtumia ũyũ athire akĩigua atĩ nĩekũhika rĩ, we Johana agĩthiĩ akĩĩra mũndũ ũcio atĩ gũtingĩhoteka ũhikie mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa. Mwathani arokumio. Na rĩrĩa aiguire gũtingĩhoteka ũhikie mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa rĩ, maandĩko ma Ngai moigaga wega mũno. Rĩrĩa Johana amũkanirie, praise be to the name of the Lord. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩrĩa amũkanirie, we Johana rĩ, amũkanagia nĩgetha Ngai atũre mwega, na amũkanagia nĩgetha Ngai atũre atĩagwo na akumagio. Amũkanagia tondũ watho wahanaga ũguo. Nake akiuga nyitwo aikio korokoro-inĩ. Aikio korokoro-inĩ no amũhikirie. Amũhikia rĩ, hĩndĩ ĩmwe mũrakĩrwo korokoro na thigũkũ. Nake mũirĩtu rĩ, hakwarĩ na mbabinde yake. Nake mũirĩtu akĩina wega. Akĩina. Ndeto ici nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ, ona nĩ mũhunjĩirio mũno. Na rĩrĩa ainire rĩ, agĩkĩigua nĩ akana mũno. Akiuga njĩke kĩrĩa gĩothe ũgwĩka atĩa? Ũkwenda. Na kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩ ngũkũnengera. Mwathani akumio. Na rĩrĩa oigire kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩ ngũkũnengera rĩ, nĩ mathĩnirio nĩ nyoni. He mũgũthĩnio nĩ nyoni nginya rĩ. Haya, rĩrĩa augire ũguo rĩ, nyina akĩthiĩ tũgĩkora mũirĩtu akĩmwĩra ĩtia mũtwe wake wa Johana. Mwathani aroneneha. Johana arengirwo kĩongo nĩ kũgera njĩra-inĩ ĩrĩa nje, tondũ Herode agerete njĩra ĩrĩa njariĩ. Mwathani arokumio. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Na rĩrĩa ngumo ya Jesũ yaingĩhire, na rĩrĩa ũhoro ũyũ wanenehire, na rĩrĩa ũhoro ũyũ watuĩkire mwega, na rĩrĩa ũhoro ũyũ waingĩhire, na rĩrĩa ũhoro ũyũ watuĩkire, akiuga Johana nĩariũkĩte. Augaga Johana nĩariũkĩte nĩkĩ? Aragia ũhoro wa Johana kũriũka nĩkĩ? Tondũ nĩatigĩrĩte, nĩoĩ Johana no. Mwathani arokumio. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũmũraga mbere ĩyo rĩ, agĩtigĩra andũ, tondũ ndũmauga nĩ mũnabii. Gacĩra karĩa Johana agerire karĩ gacĩra ka Ngai. Rekei ndĩmwĩre na rĩndĩ witũ,
kiateka gatagatĩ-inĩ ka thĩ ĩno ũyũ tũragerera hena handũ tũkumĩrĩra hatarĩ na Ngai nĩ tũrangĩra maũndũ tũkumĩrĩra harĩa twagĩrĩirwo nĩ kumĩrĩra tondũ thĩna ti ũrĩa twĩ naguo thĩna nĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwara Mwathani arokumia nĩ tũrangĩra itũrorokũmia thikĩrĩria kanitha wa Ngai thĩinĩ wa meciria marĩa Ngai atwĩcirĩtie no meciria ma thayũ. Hallelujah. Jeremia 29:11 nĩ njũĩ kaĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ meciria marĩa Ngai aratwĩciria thĩinĩ wa njĩra ĩno no meciria ma thayũ na ũrĩa ũhoro witũ ũkagĩrĩra thutha-inĩ tũtiramakio nĩ kĩrĩa kĩrahanĩka ũmũthĩ kana ndigĩte ũrĩa wĩra ũhoro wanyu ũkagĩrĩra thutha-inĩ arogocwo yugaga ũguo tondũ ũmũthĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũingĩhia kamũhari gaka kũrĩ hingo gagacenjia kauga rĩrĩa ihinda rĩa kĩrathimo nĩ inyuĩ ndĩrarĩria kĩrathimo kĩrĩa Ngai araria ũhoro wakĩo ti gĩkĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai araria ũhoro wakĩo nĩ kĩu kĩngĩ kĩu kĩa thutha wa kũgerera thĩna-inĩ harĩ handũ tũgeka atĩa tũkoimĩrĩra rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha rekei ndĩmwĩre thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene akũnyarata maũndũ mothe yũrwo nĩ gĩkeno ndĩmũgoce rĩu ndĩ thĩ ona ndathiĩ igũrũ tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe igĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Mwathani arokumio ndĩrenda kũmwĩra thutha wa nduma hena kĩ rora wone mũtumia ũyũ warĩ na icio ya thakame rĩ meciria marĩa Ngai amwĩciragia marĩ ma thayũ kana ca tondũ arĩkia kũruta gĩcora kĩa ngũ no kũhonekire atĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana aciragio maũndũ ma thayũ tondũ onakua maandĩko ma Ngai moigaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra Johana nĩguo Jesũ oigire na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa bata gũkĩra Johana mũbatithania tondũ meciria marĩa Jesũ aratwĩciria no mega na ma thayũ thikĩrĩria ngwĩre Jakubu ona mũndũ ũgwĩtwo Josephu hatirĩ handũ makaumĩrĩire tondũ meciria make nĩ ma thayũ. Ngĩrĩkĩrĩria rekei tũthome ciugo ici ciĩ thĩinĩ wa Jeremia 33:3-9. Jeremia 33:3-9. Ngĩrĩkĩrĩria Jeremia 33 mũhari wa 3 nginya 9. Jeremia 33 mũhari wa 3 nginya 9. Biblia yuga atĩrĩrĩ takĩngaĩre Mwathani arokumia takĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka nguonie maũndũ ma hinya marĩa ũtoĩ. Mwathani akumia thĩinĩ wa gacĩra gaka takĩngaĩre thĩinĩ wa ruo rũrũ takĩngaĩre thĩinĩ wa thĩna ũyũ takĩngaĩre biacara-inĩ ciaku takĩngaĩre ciana-inĩ ciaku takĩngaĩre thĩinĩ wa wagi wa irio takĩngaĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra maritũ takĩngaĩre na nĩ ngũgũkuonia maũndũ ma hinya marĩa ũtoĩ tondũ njĩra-inĩ njekerĩ mũndũ no age kuona wega kana ca thĩinĩ wa njĩra njekerĩ mũndũ no age kũmenya kĩrĩa kĩ mbere yake thĩinĩ wa njĩra ĩno rĩ tondũ tũĩ kũrĩa tũkaumĩrĩra korona ĩgathira mwaka ũrĩkũ mweri ĩgathira rĩ WHO rĩ onokorwo nĩ amwe arĩa marahingia kĩndũ gĩtagwo New World Order rĩ maraugire atĩrĩrĩ corona is there to stay ega mwĩmenyerie gũikara nayo ũguo tũgacĩra-inĩ kĩ gaceke no thĩinĩ wa njĩra ĩno njekerĩ takĩngaĩre. Hallelujah. Na nĩ ngũkuonia maũndũ manene marĩa kwĩ maũndũ Ngai atũigĩire marĩa mũtũrĩre witũ ũkagĩrĩra thutha-inĩ na Ngai ndaigĩire nyamũ Ngai ndaigĩire hiti Ngai ndaigĩire ngui Ngai ndaigĩire nyamũ cia gĩthaka aigĩire andũ arĩa mamwendete. Biblia yugaga arĩa mamwendete rĩ nĩ akamonera ũhurũko. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Twathomire Sunday hamwe na inyuĩ kiugo gĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ arĩa marĩ ake rĩ
ande ngomuonia maundu manene maria mutoe kamuhari gakana kauga ati nigukorwo Jehova Ngai wa Israeli ni aretie uhoro wa nyumba cia itura riri ona nyumba cia thamaki ya Juda iria iaretio niguo guthondekwo kundu wa gwigitira hari muthariko wa ihumbu cia tiri ona muthariko wa hiu cia njora akoiga atiri tondu wa uria kurahuranwo na Kalidei ni ukayura ciimba cia andu aria ngakorwo njuragithitie ni undu wa marakara makwa ona mang'urika makwa o uria matumire hithe itura riri uthio wakwa ni undu wa waganu wao wothe no riri mwari wa gatandatu ni ngarionera kihonia rihorerwo na honie andu aria na honie andu ario na ndimaguũrĩrie maundu maingi muno maũndũ mature na thayu ona ndeto cia ma hau nĩ ũrĩ wathoma nowe niĩ nginyagio hau kakĩngai niĩ ndirĩ ndeciria atĩrĩrĩ andũ a Ngai ciimba nĩ ciũrĩte Amerika, ciimba nĩ ciũrĩte Italy, ciimba nĩ ciũrĩte Spain, nĩ ciũrĩte England na kũrĩa kũngĩ matũra mothe nginya gũkũ gwitũ nĩguo Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ kana cakanitha no Ngai nĩagatũma Akalidei marĩkia gũkua na andũ acio angĩ mehereria-rĩ nĩakarĩrehera thayũ na arĩhonie. Mwathani aroneneha Ngai nĩakarehera itũra rĩrĩ thayũ na arĩhonie. Nĩndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩaratũma itũra rĩrĩ ritũ ona nĩaratũma bũrũri wa Kenya ona kũrĩa guothe tũragerera kũritũ ona thĩinĩ wa itũra rĩu rĩrĩ na mũromo mũceke Ngai nĩararehe kĩhonia arogocwo na atũhe maũndũ mega ta ũrĩa maandĩko ma Ngai moiga. Nĩagatũma mũtũre na thayũ ona mũtũre na ndeto cia ma na nĩngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda na Isiraeli macoke na njikare ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Mwathani akumio he handũ Ngai aratũtwara nuona ũrĩa mwatariĩ mbere he handũ Ngai atũigĩire no andũ arĩa megũikara gacĩra-inĩ kĩ twerwo tũikare nyũmba tũikare twerwo tũtikagomane twerwo twĩmenyerere twerwo tũikare ũrĩa tũraikara tũikare tondũ he handũ Ngai aratũtwara. Mwathani aroneneha he ndeto cia ma Ngai aratũhe he thayũ Ngai aratũhe he gũtwaka aratwaka rĩngĩ. Mwathani arokumio niĩ nĩndĩretĩkia kwĩhingo ngakoraga milioni nĩ kũhingo ndaigaga milioni nginya ithano bengi. Niĩ nĩndĩreciria kwĩ mũthenya ũmwe ngakorwo ndĩ o haha ngĩhunjia no ndĩ na 10 bengi na ndiraria ũhoro wa 10 ciringi ngiri ndĩraria ũhoro wa milioni ta 10 ũguo bengi. Mwathani arokumio na ndigakorwo ndĩ na thĩna no hena kanyamũ gakwa keho handũ haleluya na ngakorwo ngĩaria ndeto ĩno ndĩraria. Mwathani arokumio tondũ ndikagera njĩra-inĩ njeke na ndikagera njĩra-inĩ njarie njĩra ĩno njeke nĩwe kũndwarĩrĩra nginya harĩa ngũkinyĩra. Mwathani arokumio niĩ nĩndĩretĩkia kwĩna andũ me haha makainũkia indo ciao na makainũkia na ciondo tondũ Ngai nĩakameka wega no maandĩko moiga ta kĩngaĩre njĩka atĩa nĩ inyuĩ ndĩrarĩria njĩka atĩa ngaĩra in this distress harĩa andũ nĩnjũĩ mena mathĩna maingĩ rĩu mararigwo nĩkĩ gĩkũrĩo hwaĩ-inĩ niĩ no kambiũre wambia Uhuru kana aratwĩciria ti Uhuru thoma hau igwe nĩ kamũhari ka Ngai atĩ nĩagatũma matũra marĩa manene kũhũrana na hiũ cia njora cia Akalidei tondũ Akalidei nĩ andũ a China biũ tondũ nĩ oragani kĩa biũ. Nĩreka ngwĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manoragana gũtirĩ ũrĩ mũraganĩte ta acio nĩ maroragana hatarĩ hiũ cia njora matarĩ ho magĩthondeka mũno ngĩũrekereria o makage bara na nyũmũkuage kũrĩ andũ oragani ta aya hiũ cia Akalidei no ciarĩkia Ngai nĩagatũma itũra rĩakĩke rĩngĩ na amũcokerie thayũ na atũme mũgĩe na ũhoro wa ma.
na thĩinĩ wanyu rĩ amũrathime amũcokie ta ũrĩa mwatariĩ mbere. Rĩtwa rĩa Jehova rĩronene. Niĩ nĩ ndĩretĩkĩra gũkinyĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa ndatũrĩte mbere. Ona inyuĩ nĩ ndakũhoera mũrokinyĩrwo nĩ ũrĩa mwatũire mbere thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Mũgerete gacĩra-inĩ gaka ka Ngai. No riumĩrĩra rĩanyu rĩkorwo riumĩrĩra rĩega, riumĩrĩra rĩa thayũ, riumĩrĩra rĩa riri, nĩgetha kiugo kĩhinge. Meciria marĩa ndĩramwĩciria nĩ meciria ma thayũ ũrĩa ũhoro wanyu ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ngai arotoma mũgĩkĩra gĩothe mwĩrirĩirie. Ngai arotoma mũkaumĩrĩra handũ hega. Ngai arotoma mũtikorĩre njĩra-inĩ ĩno. Ngai arotoma mũtikakogana na wega wake. Reke mũtũranie naguo nginya mũkaumĩrĩra. Nacio Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Riumĩrĩra rĩanyu rĩrokorwo rĩna ũhotani. Mwathani Jesũ aroneneha. Kamũhari ga kenda ngĩthiĩ gũthoma ya mũico rĩu atĩrĩrĩ. Narĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩrĩgatũma ndũũre ngenete, ona rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe marĩa ndĩmekaga, macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega, ona ũhoro wothe wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩ. Mwathani arokuuma. Afrika rĩ nĩtũmenetwo mũno na nĩtuonetwo ta andũ mangĩendwo atĩ o kĩrĩa gĩoka tũkagerio nakĩo, atĩ cida ĩno yoka ĩgathecwo andũ a Afrika nĩgetha ĩrorwo kana no ĩhonie nyamũ, ona handũ ha nginya ndawa cia nyamũ nĩ ithuĩ tũgeragio nacio. Ũngĩona atĩ ndĩnoraga Mũafrika ndĩngĩũraga nyamũ. Mwathani arokuuma. No Ngai nĩagatũma Africans Ngai atĩĩo, nĩagatũma Africans Ngai akumi. Mwathani aroneneha. Ndũrĩrĩ ciothe nĩikamenya atĩ rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngai. Mwathani arokumio. Tondũ Ngai nĩagatũũra akenete nĩ ithuĩ. Haleluya. Na nĩakambarario nĩ tondũ witũ. Ngai arokumio na nĩarĩgocagwo nĩ tondũ witũ. Ndiũĩ kana nĩwĩharĩirie. Hĩndĩ ĩno kwĩna andũ manene gũkorwo Shaitani etereire tũthire, akorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩna kamuoyo kangĩtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩĩo. Inyuĩ arĩa mwĩna barakwa rutai barakwa icio nĩigũtũma mũrware. Cokiai na thĩ, mũraruta kamboni na mũgacokia kamboni, mũkaruta kamboni mũgacokia kamboni, mũgũcũngwo rĩu tũkĩhoyaga haha. Haya, thikĩrĩria ithe mwĩrĩ. Ngai ena gĩtũmi kĩa maũndũ maya heanĩte. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Nĩarareka rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩkenagĩrwo na nĩarakareka agocagwo nĩ ndũrĩrĩ. Mwathani arokumia. Rekei tũgere gacĩra gaka gaceke twambararie Ngai, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake, tũnenehie uga wake. Maandĩko ma mũico thĩinĩ wa Psalms chapter 50 verse 15. Psalms 50 mweri 15 nginya 22. Psalms chapter 50 verse 15 to 22. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro, ningĩ mũthenya ũrĩa weka atĩa ũkona mĩnyamaro rĩ, ngaĩra nĩngagũthara harĩyo nawe ũkĩngoce. Ugai amen. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona kĩ mĩnyamaro, ngaĩra na niĩ nĩngakũruta harĩyo nawe ũgĩka atĩa ũkĩngoce. No rĩrĩ ũrĩa mwaganu rĩ, ũrĩa Ngai ekũmwĩra nĩ ũũ, nĩ atĩa we tondũ ũrongoragia mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku. Mwathani arokumia. Thikĩrĩria. Thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩno kaĩra rĩtwa rĩa Ngai. Nĩegũtũruta harĩyo nĩgetha tũmũgoca. Tarĩ tũngĩkua nĩ ũngĩgoca Ngai. Atũigĩte na gĩtũmi gĩa gwatũma tũgĩkage atĩa. Tondũ rĩu ciana citũ ũmũthĩ tũngĩkorwo tũtarĩ ho citingĩgoca Ngai. Ndiĩ kana nĩmũĩ ũguo. Nĩmũreciria ciana icio ta ingĩgoca Ngai. Nĩ cigana ciũĩ Ngai wega. No njarĩriai. No ngĩrũgama oige ciakwa no igoce Ngai. No ngĩrũgama. Niĩ kaĩ ndingiuga-ĩ. Tondũ nĩ ciakwa ciambonire ngĩaria haha-ĩ, igĩciarwo ngĩhunjia-ĩ, ikĩrerwo ngĩhunjia-ĩ,
no kaitire gũkũ ĩ kaĩ matire mandorani na mehiana noi njũkagĩra ũtukũ ngakaĩra Ngai me hau ĩ no kaĩ matire ho ũrenda ũnjĩre nĩ aigana mena ciana cingiuga atĩ tũrĩ a Ngai na tũtingĩgarũrũka ũguo Ngai angĩtũnina ũmũthĩ rĩ thutha-inĩ ndangĩkagocwo haha nĩho arauga kĩngaĩrei na nĩngũmũĩtĩka Mwathani arona leo nĩgetha mwarĩkia mũkagoca acio mekaga waganu rĩ na nĩ marĩ na kĩrĩra kĩa Ngai rĩ thĩna wĩ Mũhari 17 ĩroiga atĩrĩrĩ 17 na nĩngũigua thĩna mũno kuona nĩ ũthũire gũtarwo rĩ na ciugo ciakwa ũgacikia na thutha rĩ wona mũici nĩ gũkena ũkenagĩra nĩ ũndũ wake mũndũ ũyũ mwaganu ona mũici nĩ gũkena akenagĩra nĩwe atarwo we ndatarĩkaga president gũtwĩra tũikare nyũmba nĩ gũtũruma nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtũtara haya mũndũ ũmwe rĩ ndĩramũririe atĩrĩrĩ o ũguo na itherũ we nĩ ũĩ korona nĩ kĩ anjĩra ca akĩmwĩra na ũretigĩra kĩ gĩkĩ gĩtũmaga ũtirĩ ũhumbĩrĩte kanua tondũ nĩ ũĩ korona nĩ ũrĩ wona korona he kabica karacorwo na ndiĩ ka mwĩna koĩ magũrũ magakinyithio handũ igũrũ na marĩa mangĩ magakinyithio haha na mena iratũ kerwo ũguo nĩguo korona ĩhana tũkiũĩ nĩ na nĩ ma nĩ ũĩ korona nĩ kĩ rĩu wa Mwangi tondũ nĩ ndũĩ nĩ humbagĩra no kĩra andũ gũkũmageithia no gacoka ndĩronire mũtumia ũngĩ ndĩrona ta njĩta ndĩrathiĩ kũmwarĩria ndamũkuhĩrĩria ũguo rĩ rauga stay away nĩ ndambĩria kwĩrora kana niĩ korona ya korona niĩ ndiũĩ nĩ kĩ we ũkiuga nĩ kĩ no rĩrĩ tũratarwo ti tondũ onacio nĩ moĩ no nĩ tondũ wa kũrĩa kũngĩ gũthiĩte na njĩra icio tũrenda kũgerera andũ mageka atĩa magathira rĩu mũndũ mwaganu ataragwo na ndangĩigua angĩona mũici nĩ mwĩkenerekanagĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wake ũrekagĩrĩria kanua gaku karie nĩ to njũru na rũrĩmĩ rwaku ndũgagĩthongocania maheni ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa ona ũcio mũrũ wa nda ĩmwe nake rĩ ũgakĩmũigĩrĩra kĩgenyo maũndũ macio ũtũire ũmekaga na niĩ ngakira ũgakĩgerereria atĩ niĩ ndariĩ tawe no rĩrĩ nĩ ngakũrũithia ndĩmataranie maitho-inĩ maku Mwathani aroku andũ arĩa maragaga njĩra ĩyo njari nĩ matarĩtwo nĩ maandĩko maya kanitha wa Ngai nĩ inyuĩ ngũthaitha na ngũmũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wendo wa Ngai nĩ kũigua wĩra wake niĩ harĩrĩirie tũgere gacĩra-inĩ gaka gaceke no ena meciria mega thutha-inĩ nĩ arĩa tũgere gacĩra-inĩ gaka gaceke no ena mũbango mwega thutha-inĩ wa ũgatũma tũtĩe na tũgoce rĩtwa rĩake tũmwambararie na tũmũkumie tũtĩithie rĩtwa rĩake Mwathani arokumia na nĩ tondũ wa ũguo rekei tũtige kũgera njĩra ĩrĩa njega kwerwo kabiũ rĩ ndĩraiguire atĩrĩrĩ na ndiĩ kana ndĩ na thĩna no nĩ mũndũ ũranjĩrire na mũndũ ũcio aranjĩrire yes out to it atĩ nĩ arĩgĩte kũrwara ũtukũ akĩhũrĩra mũthigari mũratawe amũtware thibitarĩ tondũ angĩakĩhũrĩire mũndũ ũngĩ akĩraga kari agĩmũgĩra gwake no makinya taũni nduka ciarĩ hingũre thaa 2:30 nĩguo tũtũbanda tũrĩa tuothe twa mwana wake na twathi twarĩ tũhingũre andũ no kũrĩa na kũnyua na kwĩ ndaimũ mekũnyua mũno no aiguire rĩrĩa hoteli irahingũrĩirwo mũndũ arauga nĩweke sausage mbili areherwo hau acoka agatia cuba 4 cia njohi tondũ gũkũ rĩu ndangĩenderio ĩngĩ agathiĩ kũu kũngĩ agetia akanyua 4 thaa 9 cia ũtukũ arĩ o kũu akĩnyua tondũ ndaranyuĩte mweri mũgima arauga nĩ kwĩrĩhĩria no nũrethĩria ithuĩ rekei tũgere gacĩra gaka kĩ gaceke rekei twerwo ũrĩa twerwo twathĩke kanitha witũ rĩ tũngĩrona tũkĩ andũ 50 rĩ kana ona 100 rĩ no tũikare na tũtithĩnanie tondũ twĩna space nene ya gwĩka atĩa tũngĩrwo twĩkĩre barakoa ĩno hĩndĩ ĩrĩa twĩna andũ rĩ rekei twĩkĩre twerwo tũikare nyũmba twĩke atĩa tũikare no ndĩmwĩre ũũ nĩguo ũtaaro ũrĩa wĩho
gacira-inĩ gake gacekeri kaitũ mathainĩ no kagĩrĩra na Ngai atũigĩte nĩgetha tũkamũgoca na Ngai atũigĩte nĩgetha tũgakena. Ngai amũrathime na mwĩke wega, Ngai atũrie ngoro cianyu, Ngai atũre meciria manyu, Ngai arathime meciria manyu, arathime mawĩra ma moko manyu, arathime indo cianyu ciothe, arathime kĩrĩa gĩothe mwĩkaga, arathime nyũmba iria ciothe mũikaraga, ciana cianyu irotwĩka kĩrathimo harĩ inyuĩ, maũndũ marĩa mothe mwĩkaga Ngai aromarathima. Ndahoya thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, mũrĩa arathime kumagara ona gũcoka. Ndahoya wiki ĩno arathiĩ na mbere, Ngai aroreka muone kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria. Biacara cianyu irociara maita 30, maita 60, ona maita 100 kwa 100. Arotũma mũkinyĩrwo nĩ wega wake, ũtugi wake ũrogĩa hamwe na ngoro cianyu, merirĩria make maromũikaragia, mũrotũra mũmwendete mũthenya na ũtukũ, kĩrĩkanĩro gĩake kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Aromweheranĩria na mĩrimũ, amweheranĩrie na njai, amweheranĩrie na wagi, amweheranĩrie na kĩeha, na ciake igĩe hamwe na inyuĩ. Mũrathime mũkiumagara na mũgĩcoka, wega wa Ngai ũromũtooria, naguo wendo wake gongona ũikaragie ngoro cianyu na meciria manyu. Mĩĩrĩ yanyu ĩrotuĩka hekarũ njega, nĩgetha mũteithagia rĩĩtwa rĩake, nakĩo kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ gĩikaraga na hamwe na inyuĩ matukũ marĩa mothe mũgũtũũra. Reke mũtikanage kĩrĩa gĩothe mũkahoya, reke tha ciake itũranie hamwe na inyuĩ. Thabarĩ cianyu irotwĩka njega, meciria manyu marotwĩka mwega. Mũreheranĩrio na mũiyũro wa maaĩ, mũreheranĩrio na mbara cia maũndũ marĩa mekuo. Nyamũ ici cia gĩthaka ikiumĩra inyuĩ itikũmuona, maaĩ ona magĩthĩnia andũ arĩa angĩ inyuĩ matikũmũthĩnia, tondũ wega wa Ngai nĩũkũmũhumbĩra, nĩekũmũhitha mathagu-inĩ make. Ndahoya thayũ wa Ngai uge hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru na kutukuza kwa sababu mwaminifu. Wewe ni ngome na nguvu zetu katika jina lako takatifu. Tunakuabudu na tunakutukuza kwa sababu Mungu mwema. Pokea sifa zetu na utukufu wote Bwana. Tunakutukuza na tunakuabudu. Neno lako linasema tunakuinua kila nyakati na tunatoa shukrani zetu ufalme wa amani kila wakati Bwana wa majeshi kwa sababu mwaminifu. Twaomba Bwana wa majeshi ukae pamoja nasi. Tunakulilia katika njia hii Bwana wa mabwana ambao tunayoipitia. Mfalme wa amani tuonyeshe mahali pa kwenda. Mfalme mwema ni wewe ulisema katika kitabu cha Isaia 48 na mstari wa 17 ya kwamba utatuonyesha njia ambayo tunayopaswa kupitia. Na mfalme wa amani utatuonyesha njia zako Bwana wa mabwana. Sasa tulinena neno lako mfalme wa amani ambalo lilisema Jehova Jireh ya kwamba kuna sauti ambayo itakuja nyuma yetu ambayo tutaisikia katika safari hii. Inasema hiyo ndio njia na uipitie. Mfalme wa amani nena pamoja nasi, nena na roho zetu, nena na mawazo yetu, nena na kila binafsi aliye mahala hapa, nena na wajane, nena na waliooa, nena Bwana mabwana na walio na watoto na ambao hawana mfalme wa amani. Nena na roho zao Jehova Jireh, wanaosafiri na wanaolala, wanaofanya kazi na ambao hawafanyi, nena pamoja na roho zao. Wajikabidhi wote mikononi mwako, tunajua Baba na mwaminifu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. When I got to the Kirian Oratuana, we got a gay Rokinyra, the Shiaga hamwe nawe, Rokinyro to be Nabi Wage. Kiriagio de Bihoya Gayaroko. We got a gay Turani Hamona to come on the Mamuaku. Nakumari Dokana Corona here. To Rabbi Bere Yanga in the Gotura de Tegai. Then what to Rede, Leamori, to an Sunday Giroka, to a crow, ha. Wegawaga yuko igane. Igurira Facebook yako tuonekaga Bishop George waro wa muthokomi na ni ukahigurira live kumada ithato ni tugakorwo twi thiini wa thimu yako. Tugakorwo twi thiini wa mtandao wako. Na wikino roka ni tugutuma horo cio YouTube na ni ukuwigua. Terera mwathani na Ngai akorathime. Tungatone kigongona na igũtũũrie thĩinĩ wa Jesũ.